Kivutha Kibwana Hari magavana mirongo iri arĩa mehĩtithirio ũmũthĩ, ũmwe wao oima gavana Profesa Kivutha Kibwana wa Makueni. Hĩndĩ ya igongona rĩu eranĩra marĩa akũhingĩria aikari, na nokuo mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka oririe MCAs arĩa macagũrĩtwo na Wiper gũkindĩria kĩama-inĩ. Lakini this time mjue kwamba if you belong to a political party, you belong to that political party. Hapana kuingia kule ambao unanunuliwa kama kuku. Wacha tupatie the national government time. Na kuo kaunti ya Kisumu hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa gavana Anyang' Nyong'o, County Commissioner wa kũu Maalim Mohamed ekora haceke rĩrĩa augĩrĩirio nĩ mũingĩ ageria gũthoma ndũmĩrĩri kuma ministry-inĩ ya ũkinyanĩria wa mahinya. Charity Ngilu onake nĩehĩtithirio na oiga nĩ kũninwo kĩa kaunti-inĩ ya Kitui. We will do what we are going to do, and I know leaders here, distinguished leaders behind me here, will agree that it is very demeaning that we continue to be given warning. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Governor Jackson Madago Jackson eranĩra kũnyitithania kabira ciothe kaunti-inĩ ĩyo na kũrĩkĩrĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa arambĩrĩirie itĩna-inĩ rĩa mbere. Na sisi kama serikali ya kaunti tutaendelea kuhakikisha barabara zetu tumeboresha, maneno ya usalama itakuwa sawa, maneno ya kuangazia kulete mataa mashinani na sehemu zote za biashara. Kaunti-inĩ ya Narok, Governor Samuel Ole Tunai ehĩtithio igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ gavana mũcagũre wa kaunti ya Bomet Joyce Laboso, ũrĩa nake ũkehĩtithio mũthĩ wa rũciũ. Ili tushirikiane kutoka Turkana mpaka Kajiado. Tuwe kitu kimoja. Kaunti ĩngĩ nĩ ya Samburu kũrĩa Governor Moses Lenol Kulal ehĩtithirio kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta mũciĩ-inĩ wa Maralal. Kirifo Tera Inoro TV, Jitago Joseph Wachira.